No kigomora rwa TV tokore tuthirire ati airetu agwitu no magire line ha kiongo makamwondeka no ndo gukua ikabu tondu ringi urakua kilo 50 wakua kilo 40 30 uroreti ya center. Karibu brother Francis. Nuri tugira Francis Jiri Muriuki. Francis Jiri Muriuki. No amenya mothe. No hare hena kine Francis. Ndakiriana. Niguo atiriri. Kwanyire airetu no mari na line goko mugithoma primary. No ona tigara ini. Airetu maturaga maigite migongo. Itumi gikabu gitoraga ko. Itira mugongo. Na yora ini ere ai. Ithe to nginya ere gikoroho. Nima. Yeah. Koguo na ndio thia wakora mundu amenyera kuingira ku majani nene hinya mundu ariuma. Na miatoka moko tondu. Na miatoka moko. Tondu riu kiara gikeukaga. Ni mari medina. Mari medina masani. Gikeukaga na gititheraga tondu gikoro ke black throughout. Kiara gike na gike gikoro igikoga githio go nengo gutema. Mundu ucio akoragwo ku mande ginya sade. Kwe bura kwe riwa. Aturaga hau. Na nithio wakora at the end of the day ijani rere kilo emwe ira twithio na shilingi 12. Kogo tatua ijani ratu na shilingi 12. Kuma hau heva taraitha ira gawa ya shilingi 3. Leketo kidafu. Uga shilingi 12 na rege ni gutwithio twiragia wina kilo 3 tuge for example. Yeah. Ona tuge kilo 1. Ona guciekera kilo ciothe tondu at the end of the day do arethi gutaro na kilo 1. Niguo ngona tuthi ore ndio ugitariria ri nani ge kaithafu. Uga shilingi 12 ena kilo 3. Yeah. Kilo 2 akala besigana akala shilingi 12 kogo kola 36. Asokia riho na besigana bonathi ona aba kuhenereria bonathi ni akuhenereria murimi. Hemini bonus na bonus. Kindu kire murimi no ndo cireka goro haya kindu kire murimi akoragwo kidepend nakio ona awetare uwo mothe ndugidepend na kindu kaheo mieri 3. Udipenda na mbesi ya mweri tatu ne waraga kurihwo mweri uyu no yungi wiro ukarihwo December tunagetha ndari athigo kwetha uthia gukora na ngwire uguo mothe bona iyo nditeithagia arimi ona hanini tondu ukoraga ne makuire mathire sako-ini. Atimia kuria na athuri maturaga makuaga ni BP blood pressure nanyita tondu ni akuire thiri geria na madagitari tondu outspan vitale nyiri ne matuhega madagitari magatariria andu maragia ruthio miruru ritu na andu angi tondu tukiagia nginya na dagitari matari agikuyuri. Research ire ikitwo ironania thini wa Central Province nikuo ire riu the former Central Province although no central the Central region cancer high blood pressure na shukari milimu ni yoroga andu muno na ni ingihite muno thini wa gicigo gia Central nitho tongoretie na milimu yo no ungigeria kurora ri na kamuthuri toko karithia kanjira atiriri wa bio deposit akauga atiriri tarwa gwitu kwehururuka na macani na kahwa macani mana kahwa tuli magana ke na fataraitha Joyce ko cimete nako gutiri mai ma 5 kogo tuthia kule macani tugekira kiria na tukero tukira ria kuroiga tugekira fataraitha ugacoka ugathi hara kia ndoga bitahiriria ukanyima mwanyita na pressure gukoragwo na stress ile ciothe ndo amacani because I don't know what's happening. Ni my mom ni regete gukua pole na my dad ni regete gukua sorry pole address tutoile majali ni na timwa kwa makana miaka ile na ni gukwira hako ni ndathoma na thina to an extent yago kana iro figwetho ukomera thie ngethomithie na majani meke memugunda na tonie ni andu ingi muno maritura tondu aciari gwitu reke ngikure wai gwitwo mathera ya githomo
aciari agwitu ni meyuraga na wira mwana thome koguo ngikorwo majani maria matirahota kumuriha no nginya arithi gukua roni na ngutarithie ni ndakwira kilo imwe tari wira ariho na ciringi 14 ni tuithie na ciringi 12 na fertilizer ni rengo ukora murimi ucio arathi gwetherera ciringi ngiciga nona cia guka kuihureria niguo arihire wa kilo imwe tigo kugaga agitua kilo 3 ri ule mundu akorihwo kilo ri ena 36 itari na get tax kana ke yes no murimi acoke ariho ringi na ciringi 20 weherie fertilizer weherie ke I mean irigeta kunya ndio irigeta kulona basi nditira na geta ndiro ndika nanyita ona bona thio gitwika ekale huna na ciringi 60 murimi uyu ndari na mucara thiini wa jani riria agukora akuire thire na thire ni uhoro waguo ingikuwa 30 thaa ici ikwambia kuiganirira koguo mwisho wa mwaka ugakinya agithi kugira bona thigutire ciana igicoka thukuru January akambiriri ningi guthi gukomba mbingi koguo hari hokire riri sako murimi aturaga ekaga ate athiurukaga handu hamwe gutongoinga no gutongoinga koguo nikio gitumi kia murimi ucio ti ate jana netirebia nikio gitumi kia murimi ucio ndakauma haria ari na ngwire atiriri uguthi guthukite tondu ariri ciana no irakura migundera aria nge waku gitua majani ekaigire kana eka ithatu urae na majani tina 2,000 imwana itikenene hire ndugo itiniria na hithi na bena ke na guciara na ndika no maigire thini wa gacako kare thina naguo guthi na bena kuiganira koguo it's high time thirikari yokire na icirie horo wa murimi wa majani na njira ingi irore ndocio na ritho ringi na yoni atiriri uyu mundu tukumuteithia atia niguo economy yake kana niguo thi actress ya ikinyuki ikinya ringi na mbere atige gutura etege tore MP wa gwitu niliko tawari gathe wa gacagua mbere riu ni Peter Wero try na Peter Wero MP wa gwitu kindu kiria regatha nakio muno round ino ni areheanire basari iria nyingi muno basari ndikana anyita but besa sikoro sigani kwa gicunje fulani kia basari ni hari gicunje fulani kia basari no ndingenda mundu regana ndingenda atongore mekire mentality atiriri tugoka kwigana na twateithirie murimi na basari anyita ni basari za ukiria basari ndikana anyita basari ya guthomithia mwana na tondu nie ndagithia kuhanga basari yo ona ndeithagia gitumi ni ariri ndiakinyagia mbeca iria ndendekanaga hihi tukwenda mutongoria hindi ciothe ukwenda tukorwo turi ukombo-ini uria but you see kwira gwatiriri ndanakira thina ateti aingi muno governors MPs senators nitwakorwo na tukiarania na turaria ha gwa kahinda kare makiria ma miaka 10 ngore tugikondere ka thaici more than 10 years ngakorwo ngimuria ciuria but andu acio mathikiriria ri they read from the same script mathomaga ibuku rimwe na aingi ao nikionaga family ngania icio no cituraga citongoragia ngoria tiriri ikagu itura ritu gutaciritwo mundu ungitongoria we ikai family itu gutaciritwo mundu ungitongoria mundu ungitwika MP mundu ungitwika MCA mundu ungitwika governor kana senator kana gauga tiriri metaga status quo it remain the same yani ule maundu maikaire mathina mbere guikara oguo inye mutari muthina mbere guikara mutari inye muri muthina mbere kuongererwo unaona nigetha mutikane rute haria nigetha mari main haria ki top thina rutu naguo atongoria kana ateti aingi na especially ara turathurire thaa ici matingihota guthi kuhanyukania na murimi ucio wa majani ati niguo matigire murimi ucio ni okira makwenda miaka 5 ningi yakinya magakorwo makiaria horo wa basari next year gikinya makorwo makiaria horo wa basari na basari ndio mumuko kai tutagioka na mitaratara ya kurehera murimi uyu majani kiria maatho mega thiini wa sector yake ya majani niguo rima majani make akarihwo wega
basa rĩrĩa yaku ndageka atĩa ndakamĩeterera kaĩ tũtangĩũka na mĩtaratara mĩega ya maĩ tondũ twĩna thoko tũtindaga tũkĩarĩrĩria ũhoro wayo Karatina. Njiguaga nĩyo the biggest ĩtagwo open air market thĩinĩ wa East Africa gũtirĩ thoko nene ta ya Karatina. Thoko ĩno nĩno yakirwo kana nĩ ĩrĩkũ tondũ ingĩthiĩ Nyĩrĩ ndĩ mũthii wa Nyĩrĩ mũno ndigwĩciria wiki nĩ thiraga itarorete ya Nyĩrĩ nĩ nyendete Nyĩrĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ Nyĩrĩ gũtirĩ kũndũ kwĩ rĩera rĩega ta Nyĩrĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ a Nyĩrĩ nĩega nĩendi andũ ngakora rĩrĩ harĩa wa Starbucks na hau thutha rĩ Starbucks he mũkawa ũngĩ hau thutha Starbucks hau he kĩnyũmba gĩa kĩndũ tarĩ kĩmarket na nĩtakĩarũgamire na nĩ njiguaga he thoko hau na mwena ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa rĩ wa hetagwo atĩa mũndũ athiaga karĩa Maathai thutha rĩ naho rĩ nĩ harĩ kĩrĩa Maathai thutha naho nĩ harĩ thoko no yo ndarora rĩ ngionaga ĩnene gũkĩra thoko ya mũthithũ thoko no ĩtuĩkaga nene Karatina nĩ ĩrĩkũ reke ngũcokie thutha ĩno rauga wonaga nĩ gwakwo ĩrakwo kĩoneki kĩu kĩarehirwo nĩ mheshimiwa ũgũtwo Engineer Ephraim Maina rĩrĩa arĩ MP wa Mathira na manyitanĩire na mũthuri wa bata ũgũtwo Moi wa Kibaki na makĩona kũringana na warie wa thoko ya Karatina na nginya ngumo mamĩambatĩrie ikĩro na thoko ĩkĩambĩrĩria gwakwo na rĩrĩa bwana Engineer Maina aumire thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa Mathira thoko ĩyo nĩyambĩrĩirie kũgĩa na hiccup ikĩhana ta ya bado tunajĩra thoko nĩ ĩrĩkũ nĩyo rĩu ũraria ũhoro wayo ĩno Karatina town thĩinĩ kũrĩa arĩ orona kũrĩa nĩ gũthamirio mathamĩrio kũu koguo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thoko ĩno rĩu ĩrakwo no nginya mangĩathamirio nĩguo mahe space thoko ĩyo ti nene we gũkĩra thoko ya mũthithũ nene na gũkĩra yo we thoko ĩyo nĩ gũkua makĩria andũ 3,000 ya mũthithũ nene we ndĩramenya ũrĩa ũrauga no thoko ĩyo ngũkwĩra nĩ nene haya tuma harĩa ha Moi wa Kibaki na ĩgĩstall andũ Ephraim Maina na Moi wa Kibaki makĩanjĩrĩria thoko ĩyo ĩgĩkinya handũ rĩrĩa aumire arĩa matigĩthamirio kũrĩa nĩguo mũkĩra wa bara rĩu na hau thutha wa Maathai kũng'ethanĩra na gwa Kanjũ nĩguo mahe space thoko ĩno ĩgĩakwo. Haya ona Karatina no kũrĩ Kanjũ nĩ kũrĩ Kanjũ tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩinĩ wa Kenya twĩ under county government hena rĩu twĩ thĩinĩ wa sub county njiguaga Kanjũ ngaigua ngoro yakwa yagĩa na kĩũndũ ndikwenda kuga na Gĩkũyũ andũ aingĩ matikanyite ndĩrenda ũnyite wĩkĩre ngaigua kichefu nĩigua kũira ngoro nĩ ũrĩa mekĩte atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa mebehaviaga nĩ ũrĩa mananyagia ciana citũ na mũno reke ngĩkwĩre tũrĩa tarĩu gũkũ Nairobi ũrĩa marũaga ũkona mũndũ mũkanjũ rũgamĩte aikiria hũka ihiga makonyita mũndũ makamũhũra tarĩu merĩgĩte kũnyita mũirĩtu ũratwarĩtwo BBC last week mũndũ very popular the whole world akanyitwo tondũ nararia na thimũ no anyitĩte bagi yake akanyitwo na agaikio ngari-inĩ ya Kanjũ na agathiĩ andĩkĩirwo offenses ngai 5 na akahũrwo nginya fine you know ona nĩ kabocio rake na we nĩ mũndũ aumĩte nja wa bũrũri okĩte gũkũ tondũ nĩkuo kwao gũcera nĩ mwandĩki wa mabuku ndarikana rĩtwa rĩake mũirĩtu ũcio nĩ ngũririkana oka Kenya kwao gũcera mũciĩ tondũ na kĩba anyitwo atĩ nĩ hũka na agaikio ngari-inĩ no menya gũtirĩ gakari kũrutaga Kanjũ ũikagio hau thĩinĩ na ndũkahingĩrwo ũkageria rĩngĩ akorwo nduma mbeca ũkageria kũrora tũmanye gĩtũndu kana kũmũndũ ũyũ reke ngĩkwĩre andũ aitũ nĩ mathĩnĩkĩire thĩinĩ wa taũni ĩno na makĩria na Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiũ kiugo Kanjũ na andũ arĩa aingĩ manyariragwo nĩ Kanjũ nĩ arĩa mararia nĩguo ũraigua ngĩaria amwe nĩ mathecangĩtwo na tũhiũ marĩaga ta thia ndikananyita matũraga ihenya-inĩ on top of that ta rĩu endangered speech thaa ici tũraria ũhoro nawe haha nĩ kiugo mũndũ wa nduthi mwanake wa nduthi arahĩtũta thwariga nĩwanyita Kanjũ ĩno ĩthiaga ĩkanyita nguo
irio urang'ang'anire at least urona ngiri igere uraiga tuku twaku kana twaku magacio magathi magatwara family cia na magatiga makuhura na magakonyarira ndika nwanyita kogo but unlike kajo na yabo ku Nairobi kajo yako ule mwitu ndionaga mari ando matare na umutu acio nä mekorwo na må ndå tondå wa rä rä ndå andå a kå rä a locals nä moä kå rä nä moä må ciä nä moä wathi watheca må ndå na kahiå andå nä mekåmenya nä ng'ania nä Francis wathecire må ndå na kahiå no rä gå kå Nairobi rä ona å ngä ruge må ndå å Nairobi nä nene ndaigana rå hä å ngä ruge atä må ndå ng'ania ikaraga kå ndå ngä menya å ndå å rä a ngwenda gå kwä ra nä atä rä rä hatirä na gä tå mi kä iganu kana nä ndä rakå menya kana ndä rakå menya wa kunyarira na gutomenti mundu kana kumoppress to an instant that uroneka totally na mundu ndrona ucita muru wa nyoko kana ta mwana wa nyoko dika no anyita ndakunyita na kindu kire gitua mundu ni mundu ugikorwo ndure na mundu wewe nyamu mutitiganete handu na nyamu ire ngioka ikorome kana yuke ikunyarire mutitiganete handu na muruthi kana kindu kire kingi ona ndubate gukorwo ri andu-ine na gutire ona ngikorwo hana atia thirikari itu ni gwaga rimwe taru maraingatire nake andu thithin wa Nairobi in name of security ukarigwo acio mari na insecurity nio anene gwe thirikari na ningenda kuria atiriri well nduthi nä ihå thä kaga nä irahå thä ka ona gå gitå haha along Outer Ring Road ukona må ndå ahaicite nduthi na magoka makagutha thimå but it doesn't mean nä må ndå wa bodaboda nduthi ciothe ti cia bodaboda ona nä ndä må twarithia wa nduthi nä nyendete nduthi må no niä na ngari å ngä ndingä batara nyendaga racing bike nona rä u nä å ngä njä ra å horo wa ngari ndingenda kå menya ndingenda kå må menya ona ndingä mä hå thä ra so no ndukanake gå he lift ye ngenda kuga atiriri uici muingi tondu uhapenaga na ngari ri ni gutuika ngari tikaingire taoni ati gutuike na ningire andu taoni CBD ri ito tutagira wira CBD alu ko ro to maume CBD ati ni irangiria crime ri moka estate ni rara tutikira estate ni ri tikama magikara CBD magijio ka estate Kimani tuna the nocio thina wa Karatina ni kwira kurutwa watho ko Karatina ke kuma thaa 4 cia utuku nginya kindu thaa 11 ya rucini utigakorwo kwina nduthi iraingira tauni Karatina ä kaunti ma twi thiini wa Nyeri county ugatunyiri tondu nikuo mathira ndari horo wa riri dinari horo wa Nyeri dinari horo wa Mukuru-ini uga Karatina ndari horo wa Karatina horo wa security uwe thiini wa docket ya national government mwezi ndo na ndo lete mwezi ni wa county kundu kuli county twi thiini wa Nyeri county yes ko do you go out to county north county name county name thiini wa bururi no the county Murang'a utri county tutoyo tutikire thiini wa Nyeri county ko na Nyeri no kuli county area gavana wa hulu tama fuku kana ndio igwaga yarigagia ni ithu twarigagia tamu yengi no riu kuringana na utongoria uria tukiri naguo thaa ici ni tura perform wega andu aria ndimenya governor witu wa last time wa term ya last time etagwo governor Gachagua ni acehereire but andu aria moire giti kiu kana mokire kumurugamira ni manyaririre county itu na njira nene muno makimihe mbica njuru kuraturaga haro na ngucanio itarĩ na njĩra on top of that nĩ ithuĩ tũratũraga tũrigagia ndĩraigua mũraka nyũmba nene mũno ya gavana na atĩ harĩa wakinya Nyeri taũni rĩ ũtige kũingĩra ihũra wababa hanini ukora county government offices atĩ nĩ marenda gũcenjia kĩhingo ngarigwo atĩ kĩu kĩothe nĩ kĩhingo kana gĩkahingwo rĩ ũndũ ũcio ũtoka kũ question hĩndĩ ya kana gũtirenda mũndũ na gethĩinĩ tũgĩka auditing kana auditing yekwo nĩ tũkahota gũ question is a gift necessary andũ acio thaa ici na kĩndũ kĩrangenia thaa ici tũraria nawe county itũ ya Nyeri kwĩna unity inegene rĩrĩa ũraiguaga mĩaka ĩrarĩ hoi thĩinĩ wa last term thĩinĩ wa thirikari ĩrarĩ hoi county officials
kana utongoria wa county ni rahota kwaranĩria wega na MCs. But ndaigwira atiriri undu ungi nda njirigite Nyeri harĩa stage yake atari harĩa nake aboda boda makorwo hau ni aratakwo muno ngigwa makiaria makiuga atiriri ati kuratuikire thiini wa Nyeri county ungionekana nguo yandikitwo taru wikire nguo yandikitwo Arsenal kana yandikitwo Manchester kana yandikitwo Nike kana Fubu ile nguo yetu kiwi kana nili fila gado ati we wagire ndukuri shilingi 200 you are a walking billboard we gitangatho kia biashara kirathi na maguru undu ra tungigania atiriri mundu gwitwo Kimani tigotetera county no kuria ndoria kana ndigwite ndu kira waku ni ndaigwite muhuhu ucio but ndire wekirwo mukonde tondu gwikirwo mukonde ni gukorwo atiriri undu ucio ni wekirwo thiini wa tariu ni tukorwo tukimenya atiriri ingithi korwo ni road show ndireka tondu iyo ni line yakwa ni nguthi ndihire license nanyita road show license yako negena maundu ma security ona tigo bodo kagweka promotion kogwo andu aria brandite thiini wa road ire ngukorwo ndi nayo ni fati gukorwo ndi marihire license tondu ni promotion ndireka atia kindu kiu kingi giko kwina flyers nguheana ni fati gukorwo weka atia ureire kwa kanjo undu ucio ukorwo we thiini wa county ciothe no ta guku Nairobi ungigira na ngari branded ni fati gukorwo kiruta license yako na ni urehire kanjo thiini wake but undu uyu wa kwihumba nguo riu turekiraga murendo mwikiraga nguo plain tena na teno ndanyarike reke ngikwire undu ucio nduriho gitumio na ni mwenyewe ni hitukire njire yo maita maingi uria ndihumbaga nguo ciakwa cia kambuni yakwa na tariu ngoragwo ndina nguo ina maandiko ma kambuni yakwa mbere na thutha na ndire ndona ni ndona Go TV mbere na thutha na ni uthite nda makite muno tonda ndari na fia ndona riu wangigwira ningi manjitie fai ya mbere ni uthite Nyeri maita meri matatu wihubete uguo niguo ni wakurire kiuria ndio ndauga hena muhuhu njugire ni muhuhu ati ucio ati ndikora kwina mubango ucio ndingihota kuwikira mukonde tondu ndire wa county na gutire ndirugameirio na uthiini wa county he andu turiganirwo no ndiraria uhoro wa hana Wanjiku he andu turire njira karati nari gwatuika ati thainyari andu anduthi andu ndona turikeria karona kau tuguthi tumana guku gwa kanjo tobire ku divert but twahanyoka ningi twacoka ningi ni unyamore wa andu akanjo ya Nairobi ni mandake ngurire njigwa kanjo ya gwetu kana kari karia kao na ndikito mama kona tukari tukurugu njigwa nyonaga ngari cio ngaigwa ngoro ya kaida tiete ngari korwo ire ngoro ngari cio imwe ciacio ni njeru but ni undu wa wendio ri thiini wa utongoria ugakoraga ngari icio nginya maintenance kana ona mbia cia ku maintain ngari icio ciarutwo itireka atia ndungi expect ati ngari bikindo ati urakora icuhite o ntandu ikucethi ndika no anyita ona tije thio ugakora nginya coko cia ikorokire tene now tukumite thoko-ini niguo tuke na kugwa kanjo thoko ria twinayo thiini wa Karati nayo ni ikarite miaka mingi muno igiakagwo for one atongoria ingi muno ni mekite siasa nayo including mutongoria ria twinake thaa ici MP witu na ona mbia ni tumikite uru muno thiini wa thoko yo na watimia kuria uranjira kuria wonaga matuire ndoro-ini makimaga thumu no ni ndera tahu Karati na thoko hari nona hare mwisho waingira haha he mukawa wi haha we nikira rigo ni big club good na ndio ndari kuligana yote hemu na thako ita big aumite na kukwana how big club twire muikari wako nigetha oneri no ndikana kindu ta a month ago kuna na mbura muno ngithie ngiura mwata wakwa nona hare waingira utuke atimia cio mendagia nduma hau uthie ucoko unyite handu hare mwisho handu hetumikawa arugaga cai hau na megate akimwe de Karati nayo ndo kuria kihanya madina customer weko ndo kihaha thoko gigatoro ngihoria uno thire na ngambu da kwira ndathira na kira tukia hoiti ngiumira ku no thire gwa Shushaina uthabe tondu ndoro kinyita urarika ndoro-ini we ni kuthera wacerete ndakoria ndo tukuna ngambu ndikana ni gucera wacerete
mutumia we kwetha ici Karatina agiko ndwirega nigo kurathuthu gathano ni gaitikaga nanyita koguo situation niyo watigite hindi yo ona riu ni no yiko atimia matura ko mari arwa amaitu na mwale amaitu meko ario maitu meko matura ko makimaga doro na at the end of the day ugakoraga thoko area itura ehuraga siasa twiragwo ni rahingurwo ikaga kuhingurwo na MP witu ni atwirite ni kuhingurwo maita maingi muno na ira ratu promise tene makwari na munene wa bururi amwire muthenya uria agoka kuhingura thoko turero thoko ni ndiku let me ask no turona awandu makiruta wira nginya tha ici atiri thoko niyo ni ndiku kudakia ndoro kana muno ri mwena uria niguo aya mathame aya maraenderia guko mathame mathi kuria ndio ni ndiku kweli ikena nginya ne meshoro ya mali tha ici ethini wa final touches ethini wa final touches na kiugo kia MP rwa thoko ni ndiku itigetio o president yo kia hingure riu president yo natari aroka arauga kera ndio thie ndirabatara kumenya thoko kana ni andu akaratina nima na andu akaratina mari hau thoko ine within 1 month to 2 months turahoya atiri president yegikorda kuhota gukioneka ukakuhingura thoko mutiki MP nduki hand over thoko eno hari governor witu governor nake kimenye uri andu magukiingia goria kiuria ri Uhuru ri no garutira thoko yo kana garutira wira thoko ine yo gwe kindu gitagwo opening na official opening aikorwo nera Uhuru agoka ri thoko no hingurwo ona no anegere governor nake akorwo busy na kiro MCA yana kiro MCA ara athuria itura no mahingure thoko nima ona I mean ona no iro thoko ni hingure ni mwathamio na andu mathie na marihe na maingire ku then boyo ngiri ni agoka baadaye president ni agoka baadaye tondu thaici wira wa na to nginya thogera andu mathina pesa wira wa thoko wira uri urare munene muno wa national government ire rugamirwo ni MP ni wa ku make sure thoko yo ni yari kama fatiko hand over that thoko yo kuri county government nigo county government yemenya atiriri andu ara mekuria thoko area ara maraki mandoro ni andu kindu magana kendogo maguka thoko ine no ate na nyumba iri gotigara thini wa thoko eno ikugayania ate koguo tungi request ni hana tawajiko na wajiko ari angimethe-ini wa Karatina ni undu wa maitu aria marenderia kuria na nigu twambirie kumiria indo citu na kuria icagi-ini tuke twenderie guku thoko ni hingurwo JB yes no mathaa maitu ni mathira na twagitigana tukagiti kurima macani ni tukwamba kunengera thirikari kamwe ketone haria igutukinya gwiciria gutugwika atiriri kuria gwa KTD ni hungurangaga no thi ndimethe tuigue no mekuga atia maundu macio twariria ri ndimaurie ciuria icio nigetha njigue kana ndimete guku na ngwite na yokorwo wakiuria mararihwo na mbea cigana atia korwo muhugura wa bona thiku ndio meha kwiru kurihwo mararihwo makarihwo na mbea cigana nigetha tumorie ciuria macokerie mwironi directly ndacokia ngatho ona ni ndacokia ngatho ni undu anginya kanya kau anengera mobile ni wa wiki gwiciria mobi moru no waitimo koguo gacokia ngatho mwirori wa Gikuyu TV na ngogo ngai wa moyo akurathime ha eno niyo station ile ya gukorwo gituni hindi ciothe njikarie ngeithie mwikari wa kuria Karatina mathira ma githomo mwikari wothe wa Nyeri na makiria muno mwikari wa itura ria gwakwa kundu gugu tugitimaini Kiamegwe na kuria kungi na heka undu nguriganirwo fati kugweta itura ria gwitu he thukuru ya ndathomagira itago Kiamegwe primary Kiamegwe tondu itago Kiamegwe ina nasari county government itu through our MCA nirokire ira renovate irathi ciothe cia nasari iria ciakitwo 1990s ira twathomagira but unfortunately kihakire ndina kio muno na aikaria gwitu manyite undu ucio na maunyite no rito muno kirathi kiu kina ciana mugwanja peke yake tugithoma twakorwo twi ciana ta 30 40 no kirathi jana kia kwa nyuma gikite ati thaisi kina ciana mugwanja ana kia kwa nyuma tivae kwa matikita mego kwa ndauga
nitugerie kugweka atia atumia ni marute breki ando amuna ngageria iguthamira Nyeri tondu guthamira batura ire bacio toro kuroneka gutuko rathiri ati kwina thare ya thomagirwo na kononio TV ni yana ciana nyingi muno no thiko ici ri anake kuma ko makomete mitaro ni kurio ati na mathina macio ni kuigirirwo muranga ni kukura na mathina macio no Nyeri no ngithii stage ya goko haria kahega andu atahinga go haria thaigire kiroko ugukora andu makomete gukinda ya no county government ya Nyeri nira come up na program ya guthomithia kana ya kuhurana na njira which a story for another day mara makore mathira karibu sana andu a mathira ire ya githomo ndo ndetana ugira ndetana ni ciugo ciaku ona riu ira mete mathira ya githomo ndukagarurire ndikoga mathira ire ya githomo mete mathira no mathira kwa irini na macani togo twakiuga tukoragia undu wigi macani na utongoria na macani ri andu ni mekwendo mecirie keri na andu mokire na thirikari ri nayo yo ikinya ihakikisha ati murimi wa macani ni arateithika tondu anake ara me generation ni marauga macani ri somehow mena gathina matirariha thengio kwaheri.